Nĩ hĩndĩ ya mĩhang'o ya ũheani wa irio kũrĩ aikari arĩa mahutirio nĩ mwaraho wa maĩ itũũra-inĩ rĩa Kĩamanyeki ya kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Ũteithio ũrĩa ũkinyanĩirio nĩ rũhonge rwa Mũtharaba Mũtune hamwe na sacco ya Fortune. Kũringana na County Commissioner Hussein Alaso, bamĩrĩ 2,000 nĩcio ihutĩtio nĩ mwaraho wa maĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga, gũkũ bamĩrĩ 700 igĩthamio mĩciĩ-inĩ yao. Familia karibu familia 2,000 wameweza kuathirika, lakini hakuna wale wako ambao kwa kambi la wameweza wengine wametoka baada ya maji kusubside, wameweza kurudi makwao, lakini kuna watu wachache ambao bado wanaishi na majirani yao na pia katika na familia wengine, na hao bado tunaendelea kumonitor na pia tunaendelea kuwasaidia. So nashukuru sana pia shirika ya Red Cross, tumeweza kufanya kazi kwa karibu sana, wameweza kusaidia na kuchunguza zaidi hao ambao wamedhirika. Rufus Kamaushira niwe mũikarĩgĩti wa sacco ya Fortune, akiuga aikari aya makoretwo magĩtangĩka kuona indo ciao ciothe nĩ ciathũkangirio, na nĩkĩo monete arĩ wega kũrehe ũteithio mwena ũyũ ũtigĩrĩra aikari aya marĩ na irio cia kũrĩa. Hĩndĩ ĩrĩa community affecto ona Fortune Sacco nĩ yatuĩka affected, tondũ Fortune Sacco hau ĩkinyĩte ta Fortune kĩrathi kĩu ikinyĩte hau nĩ ũndũ wa community ĩno, na nĩo tũteithanagia nao, nĩo tũhũraga biacara nao, nĩ farmers aingĩ nĩ arĩmi aitũ. Mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa Mũtharaba Mũtune kaunti-inĩ ya Kirinyaga Martin Kagoda arauga mathiĩte na mbere na gũkinyĩra bamĩrĩ iria ihutĩtio nĩ mũtino ũyũ, na hamwe na sacco ya Fortune makamakinyĩria ũteithio. Statistics ya andũ arĩa severely affected nĩ magũkinya o 700, na rĩu acio angĩ nĩ kuga nĩ mahutie onokorwo ti mũno makĩria, andũ makĩria 700 nĩ mahutĩtio mũno makĩria. Na rĩrĩ mbura ĩthiĩte na mbere gũthandana, mũingĩ wa mwena ũyũ nĩ ũhinyĩrĩirio gũthama nĩguo gwĩthemana na hathara makĩria. Arĩa affected kana arĩa mahutĩtio nĩ mbura na maya na kĩguũ, twĩ hamwe ta family, mũndũ ũrĩa ũkona kanyamũ kanini, family iria identifyĩtwe, wĩra ũcio tũraugire tũkũheana kũhĩtũkĩra Red Cross. Kĩrĩa tũtie Red Cross nĩ neutral, nigetha mundu uria wandikithitio ni Red Cross yake ateithike. Ngiribotera Kameme TV ritwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u.